Aikari a icagi ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makaĩire thirikari ya kaunti o hamwe na andũ angĩ a wendi mwega arĩa mena ũhoti na ngoro ya gũteithia gũthiĩ na mbere na kũmatirĩrĩra na kũmahe uteithio wa irio itemi rĩao rĩa kũhota gwĩtiria marũrũ maritũ marĩa marahĩtũkĩra kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire na kwanjia gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari aya matetete makiuga thĩna wa irio nĩ gatagatĩ ka mathĩna marĩa maritũ mamagũmĩire, aingĩ ao makiuga wĩra wa ciĩbarũa nĩguo makoragwo mehokete gũtungatĩra bamĩrĩ ciao, wĩra ũrĩa onaguo maugite nĩ wahukire kuma rĩrĩa mũrimũ ũcio wa homa ya corona wakinyire gũkũ bũrũri-inĩ. Mbica ya ũrĩa aikari a kuuma icagi-inĩ cia Nyandarua na arĩa mabatarĩte uteithio wa irio ĩreyumĩria wega gĩcagi-inĩ kĩa Jabi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kindu thutha wa andũ arĩa akũrũ gwĩtĩrwo uteithio wa irio, uteithio ũrĩa ũracũngĩrĩirie ona aikari arĩa ethĩ makiuga onao nĩ ahũtu. Tũrahoya thirikari tũiguĩre tha tondũ gũndũ gũkũ tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, tũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyua, na nĩwe gĩcagi tũtirĩ mũgũnda, no nĩ tũigua atĩ nĩ kũrerwo atĩ twĩna irio cia kũrĩa na tũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ twetagĩrwo Ngai atũhe. Uteithio ũyũ wa mũtu na maguta ũratanyĩtwo gũtuga andũ arĩa akũrũ 300 kuma gĩcagi-inĩ kĩa Jabi-inĩ, namba ya arĩa mareyumĩririe ĩkĩrũga nginyagia makĩria ma andũ 2000. Gũtiramakania kana Nyandarua andũ nĩ menjaga waru kana nĩ marĩmaga ihinda rĩrĩa mũrimũ mũndũ wothe nĩ mũhũri. Mũhũri mbica na mũthomi Moses Kĩarie Badilisha ũrĩa ũreyumĩrĩtie gũtuga aikari acio a gĩcagi kĩu aratindĩkirwo kũrika mũhuko wake makĩria gũtuga na irio na mba nene ya aikari arĩa mareyumĩrĩtie. Badilisha orĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwaga gwĩkĩrĩra mũhũthia mũrimũ ũcio harĩ kũgitĩra mũingĩ, rĩrĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra kuhingura bũrũri wona thirikari cia kaunti ciharĩria wega kũng'ethanĩra naguo. Nĩ moĩ ũndũ ũyũ wa mũrimũ ũyũ na njĩra ya ũritũ, kĩrĩa kĩnini kĩoneka gĩa kũgũra indo cia mũrimũ ũyũ ta itanda kana maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gwĩkwo, ũndũ ũyũ tiĩ kuoywo na njĩra itherũ tondũ tũtingĩenda mũrimũ ũyũ wongerereke na tũtingĩenda ũkinye handũ ũtũreme. Gĩcagi kĩa Jabi-inĩ nĩ gatagatĩ ka icagi 32 iria ciarĩ kuo kuma hĩndĩ ya mũkoroni. Aikari arĩa magunĩkĩte kuma gĩcagi gĩkĩ magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Tondũ nĩ twanyita maguta na mũndũ anyita mũtu na twaigua twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ tũtirĩ tuona andũ a gũtũririkana na nĩgetha ona nginya na atumia arĩa akũrũ nao makaririkanagwo, tondũ gũkũ tũtirĩ tuona andũ makĩririkanwo, nĩ hĩndĩ tuona mũthenya wa mbere tuonete mũndũ kĩũmbe erutĩire gũka gũtũrehera kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ ndatwakena mũno andũ akũrũ nĩ gũtũririkana na Badilisha ndathimwo nĩ Ngai na arĩa angĩ na mũũmĩrĩrie mũhane Paũlũ tondũ ũrĩa giginyanaga na waigua kamũgambo koru gagathiĩ biũ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngugi.